Ni Watiri wa Mwaura. Mwaciko wa baria ngene rikadi wa Mwangi. Ke njuge ati ithuĩ twĩ Gĩkũyũ tũrendwo tũgerie harĩa hothe twahota. Tondũ nĩ tũrona rũrĩrĩ rwitũ nĩ gũthira rwathira. Kwanja nĩ ũndũ wa njohi. Tũgerie harĩa tũngĩhota. Ciana citũ itigane na njohi. Tondũ ona tene njohi yanyuagwo mũndũ atuĩka mũndũ wĩ mũndũ wĩna mũciĩ wake. Rekei tũtare ciana citũ cianake ithuĩ tũrĩ athuri. Atumia nĩ marekwo matare ciana cia atumia nĩguo rũrĩrĩ rwitũ rũke rwĩkĩte. Na nĩ kuona rĩu ona maciara matireka atĩ na nĩ mũgwĩka ona iga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhuka. Watiri wa Mwaura ndaciarirwo itũra-inĩ rĩtagwo Ting'ang'a thĩinĩ wa Kiambaa Division mwaka-inĩ wa 1946. Ndakinyia mĩaka 10 1956 ngĩthiĩ Riara gũthomera kuo Standard 1 1957. Ngĩthoma 57 Riara ngĩcoka ngĩona nĩ kũraya mũno nĩ ndĩranoga ngĩcoka DB nĩyo ũmũthĩ ĩtagwo Ben Jau Primary School. Ngĩthomera kuo 1958 kinya 1965. Ndarĩkia 1965 ndathire Kanunga High School ngĩthomera kũu high school yothe mĩaka 4 na ngiuma 1969. Kuma hau ndarĩkia high school 1969 nĩ ndandĩkirwo wabici ya thirikari Jogoo House nĩ department yetagwo Controller and Auditor General. Ngĩrutanga wĩra kũu Jogoo House ngĩcoka ngĩtwarwo Harambee House o wĩra ũcio wa auditing nĩyo Office of the President. 1973 nĩ ndatwarirwo course Maseno na ngĩthoma wega yetagwo GTI Maseno na ũmũthĩ ũyũ nĩyo ĩtagwo Maseno University. No hingo itũ yetagwo GTI Maseno. Na ndacoka Nairobi ndacokire wĩra wa auditing ngĩũruta kinya mwaka wa 1979. 1980 nĩ ndahũrirwo transfer ngĩthiĩ Ministry ya Foreign Affairs. Na ndaingĩra Foreign Affairs mweri-inĩ wa 10 1979 ngĩspostwo ngatuĩke Assistant Financial Attaché no ũndũ ũmwe na kuga accountant in our Kenya High Commission London. Na ndaikarangire itambĩte gũthiĩ ona korwo marũa ma posting nĩ moimĩte na mweri 15 wa August 1980 nĩguo ndathire ngĩripoti gwa Kenya High Commissioner London on 16th August 1980. Ngĩruta wĩra kũu 1980 kinya 1982 ngĩcoka ngĩtũmwo France kũruta wĩra kuo. Ndahetwo mĩeri 3 ngaruta wĩra kuo njoke London, no ndathiĩ France nĩ ndarutire mĩaka 2. Ndaruta mĩaka 2 kuma 1983 84 1985 na 86 ndaruta wĩra o rĩngĩ London nyumĩte France. Na hingo gatagatĩ ka tamu yakwa ĩrĩa ndahetwo ya tour of diplomatic service no nĩ ndathiaga kũrora Kenya Consulate Office in Switzerland town yetagwo Zurich. Ko ndathiaga gũcekanga mathabu tondũ gũtiarĩ accountant nĩ ndathiaga gwĩka atĩ. Gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndatũmĩtwo Germany kahinda kanini ona Belgium no ndacokire ngĩthiĩ. No hingo no mĩaka ĩno yakwa ndĩreka atĩ nĩ gũtũmwo kũruta wĩra hanini ngacoka. Kahinda-inĩ kau nĩ twakorwo na mũnyaka mũno hingo diplomatic service itũ tondũ ona gũthiĩ ũgathiĩ ũka-invite ũgathiĩ kũndũ ta gwa Queen ũkamenya Buckingham Palace nĩ twakorwo na chance ĩyo. Tondũ akorwo nĩ ta gwa Queen nĩ ndathire maita 3 ona ũhiki wa Prince Charles na Diana nĩ niĩ ndarũgamĩrĩire Kenya government. Tondũ nĩ niĩ ndatwarire kĩheo gĩa thirikari.
Mũico-inĩ wa 1986 Dithemba-inĩ nĩguo ndacokire gũkũ Kenya thutha wa kũruta wĩra mĩaka 7 nja wa bũrũri. Ndoka ndaikaranga gũkũ 1987 mweri-inĩ wa 10 nĩguo ndarutire kĩama na ngĩtuĩka mũthuri wa kĩama. Tutanoka hau ha kĩama nĩ wega tondũ wa gweta nginya ũrĩa wathiĩte no ũgathiĩ ũkaũgamĩrĩra thirikari ya Kenya thĩinĩ wa ũhiki wekagwo kwa Queen rĩ, no tũhutirie maica maku ma hiko ũhana atĩa? Nĩ wĩna mũtumia, nĩ wĩna ciana, nĩgetha tũkuone nĩ ya mũciĩ. Okay, niĩ ndagũranire tondũ nĩ heanaga date kabisa. Ũhiki wakwa ndekire mweri 6 wa Mũgwanja 1974 nĩguo ndekire ũhiki wa kanitha, na ngĩcoka ndeka ũhiki tũgĩtanahĩrwo na ciana 3. Leonard Mwaura agĩciarwo September 1974, Catherine Mwehaki nake agĩciarwo 19 July 1976, nake Njorogena nĩwe kĩhinganda gwakwa agĩciarwo 19 March 1979, koguo ndĩ wa ciana 3. Ũrĩa hau ha mũciĩ no wega tũigue ona maica maku harĩ ũkristiano, tondũ nĩ njũĩ kanitha nayo nĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ũkinyũkĩtie makinya mahana atĩa? Ingĩcoka handũ ha ũkristo, niĩ ndambĩrĩirie ndaingĩrire ndini ya Catholic 1956 ndĩ wa mĩaka 10 hingo twarĩ gĩcagi, na ngoretwo ndĩ wa ndini ĩyo kinyagia ũmũthĩ. Ndamĩingĩra 1956 nĩngĩabatithirio 1957 ngĩaga mbeca, ngĩikara ũguo itarĩ mũbatithie ngĩthoma primary, na August 1964 nĩguo ndabatithirio. August 1964 noguo ndacokire naguo ũmĩrĩria ngĩheo August 1965, na ndakoretwo hingo-inĩ rĩrĩa ona mithe yarutagwo na Kĩratini, koguo twarutagwo Kĩratini kĩnyinyi. Thutha wa kũmenya nĩ twakũigua ũrĩa ũkĩte ũrĩa ũhana na nginya maica maku nginya ma kanitha-inĩ, no twende ũrehe mũbango wĩgiĩ kĩama nĩgetha rĩu tũrehe hakuhĩ harĩa ũkũnyitania nginya ona wĩ thĩinĩ wa kanitha ũkristiano ũcio rĩ, na kĩama rĩrĩa warĩkania nakĩo, na tũthiĩte na mbere ũteithĩtie rũrĩrĩ na kwenjera nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ketuge rĩrĩa ndarutire kĩama October 1987, hingo nĩ rĩguo kĩama ciambĩrĩrie gwĩka, tondũ inyuĩ nĩ mũĩ atĩ mbere ĩyo andũ matietĩkagĩrio tondũ meragwo nĩmo maranyua makorwo magĩthĩnja mbũri. No haha 1987 harĩa twambĩrĩirie niĩ ndĩrĩ ũmwe. Hingo ĩyo ona twarutaga gũtiarĩ mataro maingĩ mũno, twarutaga ona ũgakorwo nĩ ũraruta mbũri ya mbere na ya kerĩ. Ona hingo itiĩtagwo ndegwa na horio, yetagwo nĩ ũrutĩte kĩama mbũri ya mbere na ya kerĩ. Na ndaikara Ting'ang'a kũu ndarutĩire 1987, ndoka gũkũ ndaingĩrire 4th May 1991, na andũ arĩa ndakorire ona matiarĩ a kĩama, no nĩ twacokire tũkĩnyitana na athuri maigana ũna maigua ũhoro wa kĩama, nĩ mendaga ona gũtuĩka athuri a kĩama, na kĩama rĩu kĩamũmbire no niĩ tu ndarĩ mũthuri wa kĩama, na nĩ twacokire tũgĩcaria athuri angĩ tũkĩambĩrĩria na athuri arĩa mendaga kĩama twamambĩrĩrie na hako, niĩ ndĩrĩ ũmwe, na arĩa marutire hako 1994 nĩguo tũhote kwambĩrĩria ũhoro wa kĩama marĩ Njoroge wa Mbura, Bernard Kahũra, mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Kamũra, mũndũ ũgwĩtwo Harrison Macua na Kĩnuthia Mboci, marĩ 6. Acio nĩo mambire kũruta hako, na hingo ĩyo ona tũtiandĩkaga ũhoro, kĩama gĩtiarĩ mandĩko, maruta 1994 gũtirĩ ũndũ twekire twakinyire hau kĩrĩa, macokire kũruta mbũri ya mbere
ndaiga tondu ndetagwo na ndegwa hingo uhoro wa ndegwa aracokire goka thutha-ini mokire kuruta haha gwa theia 2000 makiruta magituika athuri a mburi imwe nĩ macokire o rĩu twĩ nao tũrĩ athuri atandatu na ni wa mũgwanja gũgĩtuĩka rĩu no mahorie yani kũruta mbũri ya kerĩ rĩu karĩ igũrũ kamarũ rĩu karĩ igũrũ rĩu karĩ igũrũ ĩndũka na igenia kwĩrire na maitwarĩ ihu rĩakwa Wanjirũ maitwarĩ ihu rĩakwa maitwarĩ ihu rĩakwa mamwĩtaga Nyakagara makia konyo konyo mũgoyo njukia konyo konyo njukia konyo konyo ĩna rũkanyo